Rungu rwa mubango wa nyorosha barabara mashinani, thirikari ya kaunti ya Kirinyaga ikoretwo igithondeka mabarabara wadi-ini ciothe 20 niguo kuhuthia mihango ya ukui. Kuringana na gavana Nwaiguru, guthondekwo gwa barabara ici ni kuhingurite matura maya kiwonjoria, kuona arimi ni marahota kumiria magetha mao nginya thoko-ini. In infrastructure, we continue to rehabilitate our roads and maintain them, and also working on the modernized towns including Kutus, Kagio, Sagana, Kagumo and Korogoya, with curb pavements and drainage rolled out, and affordable housing in Kianyaga, Korogoya, Sagana and the soon upcoming Wanguru. Waiguru ongereire ati ihinda rĩa mĩaka 8 mĩhĩtũku nĩahotete gũthondeka kilomita 4,300 makĩrongoreria gũkinyanĩria kilomita 5,000 mũthia-inĩ wa mwaka ũyũ wa kĩgĩna. Agĩthũrima waki wa barabara ya Gakĩndũ wadi-inĩ ya Karĩti, minista wa barabara Jared Mĩgwi augĩte makoretwo makĩnyitana na MCAs harĩ tabarĩra ĩno kũrĩa mahotete gũkinyanĩria kilomita 300. Department ino ni tukoragwo twina wira mwingi tondu turutaga wira na MCAs magatuve priority ya barabara ciao within the 20 wards, tugathii o ward tukavota kuthondeka barabara, na tukithondeka barabara ni tugorakorwo tukimake sure ati ni twekira no tokurima barabara ni twikiraga kinya maram, no nginya tugekira maram na tukamake sure ni ya compact wega nigetha andu aitu makorwo mena uboti wa kubuthira barabara. Kirinyaga andu aingi ni farmers kana ni arimi makoragwo magika maundu maingi ma urimi, koguo ni makoragwo mena barabara ni iteithagia kumiria indo citu kuria migunda kuthii thoko. Barabara ni ituteithagia guthii akorwo ni andu aitu makithi kuria mathukuru, mathibitari kana ona makithio na matauni maria manene gwika maundu mao kuria tauni. Koguo barabara gukorwo twina barabara njega Kirinyaga ni kaundu gakoragwo ge priority ya mbere. Ni tabarĩra ĩkeneirwo ni aikari magĩtarĩria mitangĩko ĩrĩa marageragĩra kuma na gũthũka gwa barabara ici, no rĩu maũndũ nĩ macenjetie. Tondu varia no tutũrĩte na mathĩna tani ndokire gũkũ 1992 na tutire tuona angi matuteithĩtie to matuteithĩtie ni mateithĩtie ni ũndũ wa ũrĩmi ũrĩa tũrakuanagira andu marwara tutiramakũanĩra rĩu barabara ĩno ĩ njega ni ya kubithia mithiire ona bindi ndĩrathi tanari njega unyitite customer ukamurithia murigo ni akuriba cost ni gukorwo inene, no riu aba ni tu consider nginya customer ni tondu miumirire ina raithi. Tungiragire murwaru ogoro wa kumirio ora na thira tondu mundu ucio no mumukuire o kwa mukute kumukua mwethe misakasaki tondu gutiri undu ngari ngiratwikire no ingire. Tani ndutaga wira wa kwendia nyanya, andu anduthi marokaga makaremera nyanya citu ikagwa ndoro-ini, no riu nyanya citu iraumira wega igatwarwo ngurubani, ni turakena ni undu ucio. Handũ-inĩ ha Kameme TV kaunti-inĩ ya Kirinyaga, njĩtagwo Wainaina wa Kiarie.